Atĩrĩrĩ, na niĩ ndauga no noru rĩu mũcĩmi oire kahiũ. Nĩ nguoya ngathĩti, nĩ ngũthoma, nĩ nguoya ngathĩti ĩyo ndore. Actually nĩ ũthuthuria thĩinĩ wa karatathi ka Daily Nation, gĩthiĩ karatathi ka namba 7, nĩ ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ ũretwo New CBK Survey. Na CBK nĩ Central Bank Central Bank of Kenya. Na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩro ĩyo nĩ ĩratwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu ũhoro wĩgiĩ mũtu tũre kana ũhoro wĩgiĩ mbembe, tũrerwo no mirioni 2 tu, only 2 million bags Tons. Harĩ tons, harĩ mirioni 10, tondũ nĩwamenya nĩ kwehererio mbembe, ciehereirio igoti, ciehereirio igoti rĩ, ndiĩ kana nĩ andũ maragiria kũgĩra. Ĩrĩa twĩtaga subsidy. Ĩĩ, igoti kwa Igoti, kũgũra igoti. mbeca indo kuma na nja wa bũrũri kĩingĩra gũkũ nĩ ciehereirio igoti. Ũguo rĩ, ona tũkĩhagĩrĩria tũgĩcituaga duty free rĩ, ũmenye tũtirĩ tũra import cia kũigana. Ndingĩũĩ kana nĩ kũrĩmwo gũtarĩmĩtwo nginya na kũu. Wa mbere Koguo nĩ atĩrĩrĩ, koguo rĩ starvation kana kĩndũ scarcity ya mbembe ci worldwide. Nĩ Nĩ tũgũka. Aya. Ya duty free, ona we mwĩtĩkĩri ũrehe We kwa sai wa trade nĩ tũkwaria mbonyitĩrĩra ũguo kwa sai wa trade. Haya, Tũrĩ horerai. mũciĩ gakuya haha nĩwe ndĩrahoreria haha Athuri, nĩgetha horerai, nĩ matemo, nĩ matemo, nĩ mũgũkorwo mũkĩrika thĩinĩ wa ndereti na nĩ wakĩigua nĩ yanjia kũhiũha. Na nĩ weka wega nĩ gũtũhutĩria ũndũ ũcio, tondũ nĩ ũndũ ũrahutia, in fact maũndũ mau mahutia kĩhumo nĩ maũndũ marĩa mahutagia basic, all of us at one point. Na tũrerwo nginya finance bill ndĩrĩ ĩratara Na ndĩtaranĩirio haha. Yeah, ndĩtaranĩirio hau. Okay, koguo nĩ tũgũkĩũrania ũũ ũramaanisha atĩa kũrĩ a Kenya, kũrĩ mũkenya ũrona mbeca ciake o mũthenya o mũthenya, na nĩguo tũrakiuga kĩhumo, mĩhuko ndĩrongerereka mbeca, no no kũrutwo tũrarutwo, tũgũkamwo nginya ha tũhota gũkamwo nginya thakame, we never know. Nake mũrĩmi rĩ, nake mũrĩmi nake Nĩ mwambe mũhorere macimu agakuya, nĩ tũgũkũhe kanya gaku. Thaa ici nĩ niĩ ndĩna microphone, mwĩ ndĩna microphone, kĩhumo. Nake mũrĩmi rĩ, nake mũrĩmi rĩu ekũgĩa na information ta ĩno rĩ, nake nginya ahũthĩre rĩu haha nĩ hĩndĩ ya gwa kũhũthĩra kĩrĩa wĩna kĩo wega, na nĩ tondũ ndĩramenya kũrĩ andũ merekeire kũgetha na kũrĩ andũ mambĩrĩirie kũgetha. Nginya ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra na njĩra yagĩrĩire mũno makĩria, nĩ tondũ tũtiũĩ rũciũ rũgakorwo rũhana atĩa. Akĩmwendithĩria tabarĩra njega, nĩ ngatho Maina Kĩhumo nĩ gũtũtũmĩra mau mamwe ma maũndũ marĩa mũgũkorwo mũgĩkĩhutia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ĩtwo no Nsizi mwarĩ wa Ng'ethana, nĩ wakĩigua ũrĩa gũgĩikaire. Ithuĩ tũtikorwo tũgĩkũrengeria mũhuhu, aca, nĩ maũndũ marĩa mandĩkĩtwo nĩ thuthuria ũrĩa wĩho, tũgakĩyũria tũkwĩgarũrania atĩa na maũndũ maya, na oho rĩ, thirikari nĩ ĩragĩtũthikĩria. No niĩ ngũkĩamba gũikĩria o hanini ndĩgĩcokererie ciahanda thaa 2, tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩaria maũndũ matiganĩte, no ihinda-inĩ rĩrĩ moko-inĩ mega ma Maina Kĩhumo, mũthiĩ na mbere gũkorwo mũkĩarĩria maũndũ ikereka nĩ kayũ ka rũrĩrĩ. Yes, ngatho cia mwanya, thengiũ mũno makĩria. Nĩ thĩinĩ wa ndereti tugaga nĩ kayũ ka rũrĩrĩ, tũgĩthiĩ na mbere na kunanĩra njũng'wa na atongoria marĩ haha. Nĩ tondũ kwĩragwo kuishi kwingi kuona mengi, na kumagara nakuo nĩ kuona ũnene kana kũhĩga, nakĩo tarĩ mumagari akiugaga no nyina ũkĩrugaga wega, na ngagĩkwĩra ũngĩ nake anengerwo kahiũ ateng'eraga kũrĩa gĩcegũ akanyita kamwatĩ ndũrũme ĩ kũu, na ndakwĩra rũciũ rwitũ rũgakorwo rũhana ta rũgũkundera, nĩ amu rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũkĩhukaga. Rĩu twagĩikara thĩ tũgakĩonganĩrĩra ũgĩ, arathĩnja kamwatĩ nĩ kũrigwo, tondũ tũnamacima James gakuya kuma Embakasi ya rũgongo. Ngũrĩ magĩe na ũmenyo. Na Kĩmani wa Mwangi kuma kũrĩa mwena, na nĩ mũrathoria maũndũ ma kĩũteti gĩcagi-inĩ kũrĩa Moro, nĩo maikarire finance bill kwa ihinda rĩrĩ, tondũ nĩo maragĩtwĩra ũrĩa gũgũikara. Karibuni sana. Wes. Thengiũ Maina. Woka na hinya, woka na mayũ maingĩ mũno makĩria. Kũhana atĩa? Niĩ ndirĩ na ũru. Mbere niĩ ndambũrĩte gũkorwo ndĩ na hinya wa mwĩrĩ na thayũ, na ũhoro ũcio wĩtagwo that healthy. Ndĩgũkĩra na ndaigua ndĩkuo rĩ, niĩ nĩ kwĩihũria ndĩihũragia, tondũ ndĩkĩrĩ mũhe mweke wa gũ celebrate mũthenya ũcio, na ngakiuga nĩ thengiũ kwĩ Mwene Nyaga nĩ ũndũ wa gũkĩhe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na ũngĩnjĩtĩkĩria no ngeithie andũ akwa kũrĩa Embakasi North, nĩ njũĩ nĩ meroragĩra Kameme TV rũcinĩ, arĩa matagĩthiĩte wĩra na arĩa hihi makĩrĩ akinyu wĩra-inĩ, na ndĩkĩmere atĩ ona maũndũ merwo tũrĩ o irĩma-inĩ, irĩma tũcamanĩtie na nyingĩ na tũgacitoria, koguo ona gĩkĩ harĩ ithuĩ ti kĩrĩma. No tũgũkiunania na no tũkũgĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa kĩrĩma. Na ndĩmere kĩrĩa kĩ bata mũno mũno makĩria nĩ kwĩharĩria haro, na nĩ tondũ ũngĩthiĩ mbara-inĩ ũteharĩirie, ũkũhũrwo na njũgũma ĩmwe na nĩ ũgũtuĩka mũndũ wa kũhotwo mbara-inĩ. Mbara ĩno twĩyohe na matharaita, tũthonge na tũtigakorwo twĩ na njĩra ya kũguohio nĩ mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Tũmenye Kenya nĩ bũrũri witũ, na toguo ndoria Maina Kĩhumo, tũtigũthamĩra Somalia, tũtigũthamĩra Uganda na tũtigũthiĩ Tanzania. Kĩrĩa tũgwĩka kũu, kĩrĩa kĩngĩhota kũhũrwo biacara, nĩ tũkũgĩra kuo tũhũre biacara nakĩo, no tũgũikara gũkũ na nĩ ithuĩ tũkĩakĩra bũrũri witũ. Ũguo angorwo kwĩna kũndũ kwĩna irĩma na mĩikũrũko, tũmĩrĩrie, no tũtigũtũra mbara-inĩ, no tũgũkinya. Oh. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria, Muhesh. Bwana Kimani, Yes, sir. kwerwo atĩa mũnene? Niĩ ndĩ na uge niĩ mũnini waku ndirĩ na ũru. Thikũ ici no bũrũri ũyũ tũkinyaga kahora. Tũtikaiguo tũgĩũka. No ũmere nĩ wa ũmere nĩ wa angĩkorwo megũkubia mekwaga Tũkawagũthwo igoti. Maga gũkubia wao rĩ, ĩ magĩthiĩ kwa nĩingĩ. Twaya gũkubia tũgũthwo igoti. Rĩu bũrũri ũyũ tũrathiĩ tũcembete no tũgakiuga tũkĩrĩ o kuo. Ũguo William Mũmondo nĩ kũmwĩta Zakayo. Ona ciathira kana tũtirauma. Tondũ ona Zakayo ona Zakayo no ahotanire mbara. Erirwo igoti rĩ. Ũromea Zakayo Erirwo nĩakinyire rĩa handũ Kaisari thiĩ na mbere akĩharũrũka. thiĩ na mbere kũrogota rĩa Kaisari na rĩa Jehova ũreke rĩthiĩ na mbere. No Ũguo nĩakinyire magoti handũ. Magoti magĩtĩkĩrio na magĩthiĩ na mbere. No andũ matierirwo atĩ matige gũcoka kũrogotwo. No Mũheci, no nginya tũmwĩre Zakayo nĩakinyire handũ agĩtĩkĩra kũharũrũka ĩ. No Agĩũka level ĩrĩa andũ marĩ. Agĩũka. Nĩ aharũrũkire. Rĩu Na rĩu rĩu no witũ nĩ tũramũthaitha agĩtĩkĩre gũikũrũka ĩ. Agĩũke level ĩrĩa tũkĩrĩ. Ona tũkĩhota gũcira. Ndarĩ igũrũ. Ndarĩ Tondũ igũrũ. Akĩrĩ mũtĩ igũrũ Ndarĩ tũgĩcira igũrũ atĩ. Onake nĩ mũharũrũku. Na ndeto ĩyo kwa Central nĩ ngwendaga twarie ndeto na twarie ũhoro wĩgiĩ independence ya honge iria twĩ nacio. O, no reke twambĩrĩrie na ndeto ĩno ona tũtakinyĩte kwa finance bill. Nĩ tondũ nĩ ndagwĩta riboti ĩno ĩgiĩ mũtu na cukari na mũcere, ndaigua mũhecimiwa akiuga rĩu tũgwĩka atĩa, na no wega nĩ tondũ rĩu ithuĩ twĩ rĩu mũhecimiwa nĩwe thirikari e thirikari-inĩ, na koguo no twende gũkĩmenya kana nĩ kũguoyohio tũhũ kana nĩ atĩa. Ũthuthuria wa CBK ũronania atĩ ngarama ya mũtũrĩre no ĩgũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Nĩma tũramenya Mũrang'a nĩ kũragethwo, no rĩu rĩ, mũhecimiwa, kũrathiĩ atĩa? Bũrũri ũyũ ũrathiĩ atĩa? Mũtĩ wa mbere, Maina, niĩ ndigũka haha mũrĩkane na andũ metagwo arĩa mathiomaga rũthiomi rũrĩa thiomaga, ndĩmekĩre hahũ kana thiĩ na mbere kũmekĩra kĩeha. Niĩ no ndĩmaheire kũmĩrĩria, tondũ na ndamekĩra heho gũtirĩ kĩama ngũmaringĩra nĩgetha ndĩmere rĩu nĩ kwega. Koguo ihinda rĩrĩ ti rĩrĩa rĩrahĩtũkire, na ũtiganu wa ihinda rĩrĩ na rĩrĩ hĩtũku nĩ atĩ onakorwo mbura nĩ ĩtwarĩte ngarama ya maũndũ rĩngĩ kumwe gakiure makĩria, ĩgakorwo kũrĩ maũndũ ĩtekĩte wega, nĩ ĩtigĩte kwĩna kĩndũ gĩtagwo kĩro, tondũ ona gĩkunũ waumana nĩ ũkoragwo na gĩkunũ barabara, kana nĩ ũgũcemania na indo cia mĩthemba mĩingĩ ciĩkũrĩtie nĩ ũndũ wa mbura. Na njuge tũtingĩhanania ihinda rĩrĩ na rĩu ihĩtũku, na onakorwo kwĩna statistics ciĩkĩtwo nĩ andũ metagwo CBK, no wega kwaratia andũ atĩ maũndũ ti mega, tondũ nao nĩ no mararora makĩrora na kũu tũthiĩte kũhana atĩa. Na ona wetha nyamũ gwĩtwo wetha, andũ a rĩera nĩ magũtwĩra atĩ no gũkorwo gũtarĩ kwega mũno hau tũthiĩte, na no kũgĩe kĩndũ riũa rĩa mĩeri 3 mũbũrũrico. Na andũ mũndũ mũgĩ nĩ kwĩbanga ĩbangaga kuma hau, tondũ nĩ waheo kĩndũ gĩtagwo notice na werwo no ũkorwo atĩ ti kwega mũno na kũu ũthiĩte. Koguo o toguo wera andũ, rĩrĩ nĩ ihinda wagetha, ndũgakĩendie ciothe, ũgĩtigĩria kamũthithũ hau, ũkĩmenyaga no kũgĩe na rũciũ rũngĩ. No ndigwĩciria atĩ no gũthũke mũno makĩria ya na kũrĩa tumĩte, na ngeciria Mwathani, tondũ onakorwo kwĩna irio irathũkire, irio nyingĩ nĩ ikũgethwo, na irio icio ciarĩkia kũgethwo, Maina, nocio irĩhota gũtũhe intervention njega. Waria ũhoro wa mbembe na wauga mbembe ciũkĩte mirioni 2 peke yake, mirioni icio igĩrĩ ciũkĩte nĩkĩ? To andũ nĩ maheirwo window ya duty free, na duty free ĩgwĩtĩkagĩria kũgũra mbembe ciothe ciĩtagwo cia COMESA thĩinĩ wa Afrika yothe. Gũtirĩ handũ ũhingĩrĩirio wĩna license ĩyo kũrehe mbembe, na gũtirĩ handũ ũhingĩrĩirio waheo exemption kũrehe mbembe na kuma nja. Na kĩrĩa kĩratũma wone mbembe cigĩtuĩka ciũkĩte o 2 mirioni nĩ kuonania na kũu kũngĩ gũtirĩ na bũthi mũnene, koguo nao arĩa marendia matirendia na rĩti ĩyo nene, na kana gũkorwo onayo thuo thogora wa mbembe kũrĩa kũngĩ ũrĩa igũrũ, koguo nao arehi makona ta hatarĩ kanyamũ karĩa katea Karaingĩra. Karatigara. Na biacara ndĩhũragwo ya gũcenjania biacara. Mũndũ wothe wa biacara-inĩ ahũraga biacara agĩcaria kanyamũ, koguo gũkorwo kũrĩ na thĩna ũcio. No intervention ĩrĩa thirikari yagĩrĩire gwĩka, ona korwo nĩ ya kumaina nĩwe ũtwarithĩtie, nĩ kũhingũra mweke ũcio nĩgetha andũ marehe mbembe na marehe matekũrĩhio magoti, nĩgetha cikinye na thogora wĩ thĩ, na nĩgetha ihote gũtwarana na thoko, iteithĩrĩrie intervention ĩno ya thogora wa mũtu. No ĩrakwĩra atĩa? Ĩrakwĩra mbembe ĩno ĩrakinya ĩrĩ ona goro, na nĩkĩo ĩtaroka kwa wĩingĩ ũguo mũno. Na mũtu ndũngiuga atĩ nĩ ũkũgwa rũciũ pa, na tondũ worldwide ĩrakwĩra kwĩna thĩna wa kĩndũ gĩtagwo mbembe. Na kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩ icio cianyu mũkũgĩa nacio mũgwĩka atĩa? Twagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ ithuĩ tũtikwendia mbembe ona ĩmwe na nja, na andũ arĩa makoragwo makĩrĩma, tondũ rĩmwe nĩ matuĩkaga nĩ kwaga thirikari, rĩmwe nĩ ĩkururagia kũmagũrĩra, magatendi kwendia mbembe na kũu kwa majirani. Niĩ no njũrie thirikari ihinda rĩrĩ ĩtigĩrĩre gũtirĩ mbembe ona ĩmwe ya bũrũri wa Kenya yagĩrĩire kwendio na nja. Magũrĩre andũ mbembe ciao in good time, na matigĩrĩre ona akorwo nĩ silos ta ici citũ ciahingirwo nĩ ciariũkio, na gũcario mbeca ta icio iratanywo birioni cigana ũna cia kũ enable andũ acio metagwo NPCB, PC, PB mahote gũkorwo atĩ nĩ makũgũra mbembe na maige stoko ĩna kiwango gĩgũtũma atĩ no tũheo na hope rũciũ, tondũ mbembe ciendagio na ciarĩkia kwendio tũgacoka gũcibatara na hĩndĩ ĩyo tũtigũciona. Koguo ingĩũria atĩ intervention ĩyo ĩrorwo na gũkorwo kwĩna mbeca ciĩtagwo cia emergency, ĩrĩa ĩtagwo contingency. Contingency ĩyo ĩhũthĩrwo gũtigĩrĩra atĩ mbembe iria cia gũkoroko nĩ ciatuĩka ciothe mopped, ũguo ti kũrekererio ciarekererio, nĩ ciacokanĩrĩrio, na nĩgetha ũgwati ũcio tũrona kũngĩkorwo wĩkuo tũhote kũũringa. Nayo no njĩra tũngĩthiĩ na tuge atĩ mũtu rĩngĩ na rĩngĩ no wage kũgwa na ihenya ta ũrĩa tũrenda, tondũ wa thogora ũcio wa mbembe gũkorwo atĩ ndũgwĩte atago, andũ meyũmĩrĩrie tũikũrũke o kahora na nĩ tũgũikũrũka. Thank you. Na Kimani, tũrĩ hau ũhoro wĩgiĩ intervention ciĩkĩrĩtwo nĩ thirikari, ndiũĩ kana nĩ ũrona ta mekĩrĩte cia kũigana cia plan for the future. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ ona thaa ici andũ no marakĩhaũka makahũrwo nĩ riboti ta ici, onokorwo rĩngĩ no tũkiuge tũguo mheshimiwa roiga no gũ prepare andũ nĩgetha matikagĩe na wastage, nĩ ũrona ta tũigĩte mikakati ũkaigua no 2 mirioni ciũkĩte, mĩhuko 2 mirioni handũ ha 10 mirioni? Wa mbere nĩ wega kuga atĩ thirikari nĩ yaugire kuma mweri wa ĩtatũ nĩ ĩkũrehe mbembe mbagi cia kiro 90 10 mirioni, mũcere wa kiro 50 mbagi 12 mirioni, maguta ma kũruga kiro 125 mirioni. Na maguta makĩrehe mbara mũno, tondũ nginya athondeki a maguta gũkũ nĩ matwarĩte thirikari igoti-inĩ makĩ-argue thirikari nĩ ĩkũ lose birioni 52 cia duty ya maguta ĩngĩkorwo nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũrehe maguta, nao matiremetwo nĩ gũthondeka maguta nao. Kĩndũ kĩa mbere nĩ wega kwĩra andũ atĩ duty rate ya kũ import mbembe kana cereals ĩkoragwo 50%. Ũguo nĩ kuga, tondũ nĩ wega andũ makamenya duty free nĩ kuga atĩa, ũguo nĩ kuga thirikari ĩngĩrehe ĩngĩkwĩra maina ũthiĩ ũgũre ikũnia rĩa mbembe Uganda na ĩkwĩre nĩ duty free, ĩkwĩraga mbia ũrĩa ũngĩarĩkinyia narĩo port ya Mombatha, okorwo nĩkuo ũgũkinyagĩria no clear, angĩkorwo ikũnia rĩu rĩngĩagũ cost 6,000, rĩgũgũ cost 3,000. Kĩrĩa gĩtũmaga mbembe ci kana angĩkorwo thirikari ĩna waraganu, kĩrĩa kĩngĩtũma mbembe cikorwo ci duty free nĩ atĩ cigũka ũmĩkinyie na nuthu wa thogora ũrĩa ũngĩkinyirie naguo. Wakinyia na nuthu wa thogora nĩguo mbembe icio watua kwendia, tondũ thirikari ndĩnakũhe duty free nĩguo wendie wĩgune, ĩkũheire duty free nĩguo ũke nawe wendie thogora wĩ thĩ, ũrĩa ũgũthiĩ nake gũthĩa mũtu ũcio, tondũ agũrire mbembe ciĩna thogora wĩ thĩ na akendie mũtu ũcio raithi, na nĩkĩo mbei ya mũtu ĩkaga atĩa, yagĩrĩirwo kũgũa kwagĩa duty free. Harĩ ũngĩkorwo mbembe nĩ ikinyĩte 2 million bags kuma mweri wa ĩtatũ, na rĩu nĩ hĩndĩ tũraninia mweri wa ĩtano, ũguo nĩ mĩeri wetatũ, wena na wetano, mĩeri 3, ũguo nĩ kuga nĩ cingĩrĩte already, nĩ cingĩrĩte 20% ya kĩrĩa metereire gĩke atĩa, gĩkinye. Ko mbembe ici nĩ ciarehetwo na waraganu, nĩ kũngĩrĩ na significant fall ya mbei cia mũtu, tondũ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo thirikari ndĩagĩrĩirwo kũguna traders arĩa matarĩ millers. Yagĩrĩirwo gũikara thĩ na millers, ĩkera millers, inyuĩ nĩ inyuĩ mũthĩaga mũtu na mũkenderia andũ, koguo inyuĩ nĩ inyuĩ tũkũhe license kana priority ya mbere mũthiĩ mũgĩre mbembe, tũmũhe 50% waiver ya duty tax nĩguo na inyuĩ mũhote kũgũithia mũtu. Angĩkorwo cost of production angĩkorwo nĩ wamba wagũithĩrio about 50% ya purchase ya mbembe icio rĩ, mũtu nĩ wagĩrĩirwo kũgwa significantly, and I think nĩkĩo president atwĩrĩte nĩ tũkuona mũtu wa 150 shillings on the shelves. Na kĩũria kĩrĩa twagĩrĩirwo kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo mbembe 2 mirioni nĩ ciũkĩte rĩ, mbembe 2 mirioni ti mbembe nini, nĩ mbembe, that's significant, ona ongorwo kũrĩ ona ũnyihu. Why is it mũtu no gũthiĩ ũthiĩte na mbere ũkĩongererekaga, ndũrĩ wagwa ona hanini? And ngeciria thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ atĩ this process along the way nĩ ya hijackirwo nĩ mĩitũ kana ekinaĩ. Andũ magĩrire mbembe megune, gũgĩkorwo millers matikũrehe mbembe arĩo, na angĩkorwo nĩo marehire, magĩkorwo na marehe mbembe ona macirehete na thogora ĩkũgũa, matiatũgũithĩirie mũtu ona hanini, tondũ we wĩ mũira mũtu tũtinona mũtu wa nĩ kwarĩ mũtu ũmwe warĩ wa 159 shillings, no andũ arĩa othe methire mũtu, ona nĩ tondũ no ndĩkĩũrĩaga, niĩ ndirĩ ndona mũtu wa 150 shillings. Koguo maũndũ maya nĩ mekwenda kũrorwo. Angĩkorwo mũcere no tũrehete, angĩkorwo cukari no tũrehete. And by the way, no wega tũkaugaga wathiĩ thitoo kũihũrĩte cukari wa Mumias, kambuni ĩrĩa ĩthondekaga cukari ĩtagwo Mumias. The truth on the ground nĩ atĩ Mumias grinded to a halt, ndĩrathĩa. No kũrĩ maũndũ marekĩka ma gũtihia andũ ngoro, tondũ warora maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere, no nginya ũkeyũria ciũria. Angĩkorwo ũndũ ũyũ nĩ wĩkĩkĩte na wekĩka kwagĩrĩirwo gũthiĩ ũrĩ, nĩkĩ maũndũ matarekate? Koguo ngwĩciria niĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ kwaga wĩigĩrĩrĩku in maũndũ marĩa tũrauga tũgwĩka, tũgakorwo ũrĩa tũrauga tũgwĩka tiguo tũreka. Otherwise ko nĩ ko president nĩ akoretwo akĩrũmĩrĩra na gũtigĩrĩra atĩ nginya 2 mirioni ici ciũkĩte cigũthiĩ directly kũ benefit mũkenya, nĩ kũngĩrĩ na significant fall ya bei ya mũtu, tondũ nĩ gũkĩrĩ mbembe ciũkĩte no ngo ti njiganu. Nĩ process tũkwĩhoka, mheshimiwa, nĩ gũgĩkorwo No one thing kĩrĩa ingĩenda kuga na ingĩenda kuongerera o hanini, no njuge atĩ ũrĩa waugire, ndakwĩra kwĩna world crisis, mbembe ona kũrĩa ĩragũrwo, ĩragũrwo na goro, onakorwo nĩ he kĩndũ gĩtagwo window ya duty free, kũrĩa ĩroima na cost yayo ĩgĩkinya ĩgakorwo mbembe ĩyo ĩrĩ na goro, na mbembe angĩkorwo nĩ ĩgũkinya ĩgakorwo ĩrathiĩ kũhutia o 5 mirioni ciĩ kĩndũ gĩthurĩte kũhanania 6 mirioni cia mbembe ĩrĩa ĩragũrwo roko. Koguo no njuge na intervention ĩyo ya kuga first priority, first priority ĩhetwo andũ acio metagwo millers, na millers gĩtũmi kĩa maheo window ĩyo nĩgetha directly megũrĩre mbembe na mahote automatically gũkorwo atĩ mbembe icio nĩ ikũhota gũkorwo nĩ cia supersede na nĩ cia tũma hagĩe na fall ya bei ya mũtu. Njuge gũkorwo gũtirĩ kũrakorwo kwĩna significant change ĩyo, ona ithuĩ no twende gwĩka ũthuthuria ũcio ta bunge, tondũ bunge nĩ he wĩigĩrĩrĩku wa gwĩka oversight, na makĩria mũno mũno harĩa mbembe ciagwetwo hena ministry ya ngirigaca, na koguo hena kamĩtĩ ya ngirigaca yagĩrĩirwo gwĩkwo. Ithuĩ ta trade no tũgerie kũrora, no kĩrĩa tũngĩrora mũno mũno nĩ standard ya kĩrĩa kĩroka. Angĩkorwo nĩ mbembe icio iroka nĩ mbembe cikinyanĩire ikĩro, na biacara ĩyo rĩ ĩna waragania, andũ othe mahetwo kĩharo gĩa kũhũra biacara ĩyo. Ĩyo no hau twĩna territory na nĩgetha mũndũ ũyũ nake wĩtagwo wa ngirigaca nake tũmũhe nabathi yake arute wĩra wake. Koguo nĩ agĩrĩire gwĩka ũtuĩria wake, one nĩ thĩna nĩ ũrĩkũ kuma source source iria mbembe irauma, na at least kĩrĩa kĩratũma mũtu ũkorwo atĩ nĩ ũrakorwo ũgĩikũrũka, tondũ ithĩi cia mũtu, mũndũ wothe ũrerehera mbembe ciake nĩ hagĩrĩire gũkorwo hena a slight change, onakorwo ti mũtu gũka 150, at least wakĩigua kwĩna mũtu wa 160 kana ona 170, mũtu ũrakĩoneka kwa wĩingĩ. No ti gũkorwo atĩ ũrageri kwetha na kamũrĩ. Na ndũroneka. Ndũroneka. Ũguo ũhoro ũcio nĩ wa bata mũno. And Na again- njuge mawoni ma mũthuri ũyũ nĩ very valid, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire gũthiĩ, tondũ automatically ndagĩrĩire gũkorwo atĩ ũrakĩhũthĩra window ĩno ya duty free na ndĩrĩ kĩndũ ĩraokoa, nĩ tondũ yagĩrĩire gũkorwo mbeca ici tũra lose in tax cigakorwo nĩcio irathiĩ ihana subsidy harĩa he production ya mũtu, na nĩgetha mũtu naguo ũhote gũikũrũka thĩ. Thank you. Na no wega ona kuongerera njuge atĩrĩrĩ, thĩna mũnene ũrĩa wĩna thirikari ya Kenya Kwanza, by the way, ti atĩ maũndũ maya mothe arauga atĩ tũtingĩhota gwĩka. Thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ atĩ gũtirĩ kũragĩa na mwaria wa thirikari ũgũtwĩra maũndũ ta maya mũhecimiwa arauga, agatwĩra nĩ twaugire mbembe irehwo, na mbembe tugĩte cirehwo mirioni 10, tuonete mirioni 2 nĩ ũndũ wa kĩna na kĩna na kĩna, no na iria ciũkĩte cirokire na thogora ũyũ. Ona twĩrĩte millers mathĩe rĩ, mbembe mathĩa rĩ, still mũtu ndũnahota gwĩka atĩa. Na agatwĩra ona kũhana ũguo rĩ, twĩ ta thirikari nĩ tũtanyĩte gwĩka ona nona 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 na nĩguo twĩke atĩa. No rĩu gwakirwo rĩ, mũndũ ũĩ atĩ mbembe nĩ ciaheanirwo, na ta rĩu nĩ ta ũmũthĩ wauga nĩ ciũkĩte 2 million, ũngĩũria andũ megũkwĩra mbembe nĩ cikinyĩte 10 million, tondũ matirĩ marerwo ciũkĩte kĩ. Wa kerĩ, andũ nĩ moĩ duty nĩ yeheririo 50% ya cost of production yakinya, tondũ duty ya mbembe ĩkĩhana ĩrĩa ya ngari. Ngari ĩngĩkinya na mirioni ĩgũthagwo almost 2 million nĩguo ĩke atĩa, ũkĩrĩhe duty. Rĩu andũ no makeyũria, angĩkorwo mbembe nĩ ciũkĩte mirioni 10 rĩ, na andũ aya makehererio gĩcunjĩ gĩa 50% kĩa duty rĩ, nĩkĩ kĩratũma mũtuĩke atĩa? Andũ makagĩa na ruo ngoro rwa gwĩciria andũ aya no ithuĩ marera tũgathe mũcibi nĩ kũmire, no kũrĩa mareka atĩa. Whereas in actual sense andũ aya matirĩtwo ng'aragu to Kenya ĩrĩ ĩ bũrũri mũgima. Mbembe twetia itinaigana, iria irokire na thogora. Koguo no wega thirikari ĩmenye communication is very key. Communication breakdown nĩyo ĩtũmaga bũrũri ũkagĩa nginya na ngũĩ, ũkaigua andũ nĩ mokĩrire na matũkũya mathiĩ, then thutha wa ũhoro wothe makamenya, by the way, anga andũ aya matirarĩ oru ũguo tũreciragia nĩkĩ. Nĩ kwarĩ matiraragia. Koguo thirikari nĩ ĩkwenda ĩgĩe na very efficient communication ya gũikaraga ĩkĩ updateaga mũkenya, tondũ nĩma nĩ tũkinyĩte handũ tũkorwo nĩ mwĩhoko na tũkarigwo nĩ kũ tũrorete. Koguo it's good to keep us informed on a scheduled communication, torĩa thirikari ya Gĩbakĩ yahanaga. Twamenyire Alfred Mutua nĩ gũtindaga screen-inĩ agĩtũ update policy cia thirikari na ũrĩa kũhana. Yes. Mutua nĩ akinyaga rĩmwe agatũhenia hani. Nĩ ũrenda kũheana Aya, reke njũke harĩ we nĩ tondũ ndagĩka. Hau nĩ ngwendaga gũtonya. Ĩ, nĩ ngwenda ũingĩrĩre hau na ndagĩka ĩtarĩ kũraihu, na nĩgetha nawe mwĩroreri ngorwo ngĩkũmenyithia atĩ no ũkorwo ũgĩgĩcangĩra marĩa mothe tũragĩthiĩ na mbere na gũgĩcira thĩinĩ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũno makĩria tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũrĩa tũratwarithania na thirikari, mũno makĩria tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ na nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa independence ya honge cia thirikari. Na no tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ finance bill na mawatho marĩa makĩrutĩtwo na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũtĩtĩrithio makĩria. Haha ndĩraigua andũ aingĩ mena maĩ nda na ndirakĩmenya mũhecimiwe mwena ũrĩkũ, no mbere nene ndĩ na 300,000 iria ngũkorwo ngĩkũnengereria tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩa thaa 2 kũhĩtũkĩra 570 31 31. Akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, na nĩgetha na niĩ ngorwo gĩkũnengereria ciringi 300,000 tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ. Paybill nĩ 570 31 31, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, ĩkĩra 99. Hatarĩ nganja nĩ gũkorwo gĩkũnengereria ciringi 300,000 kahinda gatarĩ coho, ndagĩka 30 ciũkĩte. Ngwĩra gũtamĩrithĩtie ndarĩ atiga kũhanda. Ndĩrenda tũingĩre hau mwecimi ũroiga, na nĩgetha tũkĩingĩra hau tũcoke tũingĩre nginya ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩ haha thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Ndĩrona kĩratũ kĩ haha kĩnene mũno makĩria kĩa executive. Na kaibunge ko inini atĩa ũkĩringithania na executive, kũronania atĩ mbunge under siege, nĩguo ngathĩti ĩrakiuga. Hena mĩario ĩrĩga gũkorwo ĩkĩrekererio nĩ president, na agakiuga rĩu aramũrora mũno makĩria. Onokorwo kũrerwo atĩ Wanjikũ nĩ arora mbunge nĩgetha wamenye kana nĩ mekũmũtetera ũhoro wĩgiĩ finance bill, nake president nĩ araririe na mwario wake ndĩraigua ũtũmĩte ambunge maihũrie maĩ nda. Thank you, Maina, na nĩ wega mũno. Ũngĩreka nyambe ndĩkie harĩa mũthuri ũyũ atigĩrĩra, na nĩgetha thathaũre wega mũno ũhoro ũcio wĩgiĩ ũrĩa mũbango wa thirikari ũhana. Nĩ waigua nĩ agweta ũhoro wa importation ya mũcere. Na wa kĩndũ gĩtagwo edible oil. Na njuge mũcere nĩ ũkĩte na njĩra nene mũno. Na ũngĩona ũrĩa mũcere ũbũrandĩte Mombatha, nĩ tũkoragwo na saga ĩtagwo kana agency ĩtagwo KNTC, Kenya National Trading Corporation, na ĩyo importaga importaga nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩgĩthondeka ĩgĩcokia thogora thĩ. Na mahinda maingĩ nĩ ĩhetwo ũigĩrĩrĩku wa gũthiĩ kinya kũmop mĩcere ĩrĩa tũkoraga tũgĩkũria gũkũ locally kũrĩa Mwea na kana kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Gĩthumo, kũrĩa Ahero. Na nĩ he nĩ mapawa nĩ thirikari kinya kũgũra indo iria ingĩ ciothe cia tũkũragia, ona indo iria cikoretwo ikĩrehe thĩna ta ũrĩmi witũ wa indo irio ciĩtagwo mĩhĩrĩga ya irio cia cereal, na makĩria ndengũ na irio icio cia mũhĩrĩga ũcio. Na no ũkore atĩ kwĩ kaunti ikũrĩtie ndengũ na njĩra nene mũno na thoko nĩ ĩhana ta ĩburandĩte gũkũ locally. Koguo acio nĩ mahetwo ũigĩrĩrĩki nĩ thirikari wa gũkorwo atĩ no macarie thoko ya kũrĩa mekwendia indo ta icio cia cereal na nĩgetha maciendie kwa niaba, nĩgetha mehererie mũgũri gĩthĩna kĩu. Na andũ acio, reke njuge, mũcere ũrĩa menaguo nĩ mũingĩ. Ũngĩmoria marakwĩra mũcere ũrĩa makabataranaga kuma mweri wa ĩnana, na ona magakanja oda nyingĩ mũno iria maheanĩte thutha ũcio. Koguo irakwĩra mũcere nĩ ũrokire rate nene mũno, tondũ ministry ya ngirigaca nĩ ĩrahingũrire mũcere na ũroka kwa wĩingĩ mũno, na rĩu wagĩtukana na ũcio. Na ũngĩona mũcere ũgĩũka gũkĩra mbembe, irakwĩra he kĩndũ gĩtaratigia harĩa mbembe-inĩ na harĩa mũcere-inĩ nĩ haratiga. Na haratigara. Na haratigara kĩndũ. Nĩkĩo mateng'erete hau kawindo kau na magakĩgwa kwa ũingĩ mũno hau. Na nĩho mũndũ ũcio gũtwo minister wa ngirigaca agĩrĩire kũrora na njĩra nene, arore nĩ kĩĩ kĩna thĩna, tondũ mũno mũno mũcere ndũngĩhota gũkorwo ũgĩtonya ithenya harĩa mbembe itonyaga. Mũndũ nĩ ĩrĩa gũtwĩra tũrĩe mũcere. Mbembe wa mbere nĩ atĩ mbembe ũngĩrora wa national wide, ithuĩ tũrĩ andũ a mũtu, na akorwo Mũgĩkũyũ nĩ atuĩkire wa mũtu, na ũmenye mũndũ wa Western nĩ wa mũtu haca, na wa Nyanza nĩ wa mũtu. Mũndũ ũtigĩtwo atekũrĩa mũtu no mũndũ wa North Eastern. Acio angĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte kũrĩa mũtu. Koguo ithenya rĩu rĩa mbembe nĩ very important na nĩ rĩagĩrĩire kũrorwo na njĩra nene. Na ngiuma hau njuge atĩ ũhoro ũcio nĩ tũraũcũthĩrĩria. Ndĩraĩ Mombatha kũrora mũcere ũcio na maguta macio nĩ mokĩte onamo, na koguo indo icio ciaranĩirwo nĩ njuku. Kĩrĩa gĩũkĩte na kwĩgucia no mbembe, no mbembe itirĩ rũhonge rwa trade. Mbembe cia Ministry of Agriculture. Koguo mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo akĩhe andũ riboti ĩno tũtanagia na mũndũ wĩtagwo spokesman wa thirikari nĩ minister in charge, na nĩ tondũ athurĩtwo minister wakoretwo e mũteti, koguo ndangiuga ndoĩ kĩrĩa thirikari yagĩrĩire gũkorwo time by time akĩaranĩria na andũ metagwo public, na nĩgetha makamenya nĩkĩ gĩkinyĩte kũringana na ikĩro na nĩkĩ kũringana na order iria ciaheanĩtwo gĩtakinyĩte. No ndagacoke gũtwĩra atĩ ũhoro wa gũthiĩ aga kũhandithia mbembe na gũkũ Zambia anga na gũkũ. Mbembe nĩ ekĩrĩre kĩo gũkũ tũritũ noguo wa kwa ũkũria atanatwĩra atĩ, tondũ ndũngĩtwĩra atĩ nĩ manjĩki mbembe irakũra na gũkũ Zambia no atĩ gũkũ gũkũ citingĩkũra. Ũguo rĩu idea angorwo icio nĩcio egũka nacio rĩ, hau nĩ tũkũrũa. No nĩ atũhe meciria mena njĩra na meciria maratũtwara na mbere. Na ngĩrĩkĩrĩria njũke hau wa gwĩta ũhoro wa kĩratũ gĩkĩ. Kĩnene. Kĩratũ gĩkĩ no kĩnene na gĩtirĩ kĩanyiha, noguo no wagĩrĩire kũmenya gĩtirĩ kĩanyiha. Tondũ kĩratũ kĩu nĩkĩo gĩtagwo, in short, gĩtagwo Commander in Chief of the Armed Forces. Nĩguo gĩtwo Commander in Chief of the Armed Forces. Koguo kinya mũthigari wĩna bunduki kana military e rungu rwa kĩratũ kĩrĩkũ? Kĩratũ gĩkĩ. Koguo nawe rĩ, we ũkĩrĩ ũ we ũtuĩke atĩ kĩratũ gĩkĩ gĩtigĩgũkinya kĩongo? Angĩkorwo nginya military mũndũ wĩna mũcinga kĩratũ kĩu nĩ kĩmũhoreretie na nĩkĩo kĩramwĩra ndĩgũthiĩ kana ndũgũthiĩ. In short, reke njuge mahinya marĩa maheanĩtwo nĩ constitution, marĩa mahete independent these independent institutions, separation ĩho of power, na nĩkĩo ũrakora kwĩna separation ya mawĩra marĩa magĩrĩire kũrutwo nĩ MCA, na marĩa magĩrĩire kũrutwo nĩ governor, na marĩa magĩrĩire kũrutwo nĩ president executive, na marĩa magĩrĩire kũrutwo nĩ bunge legislature, na marĩa magĩrĩire kũrutwo nĩ judiciary. No nyamũ ĩtagwo executive nĩ ĩkoragwo ĩkĩgeria kũ molest kana gũkanyanga powers ici ingĩ cihetwo these other institutions, na no gũkĩgeria kũgeria kuona atĩ maũndũ nĩ maragĩthiĩ hihi kũringana na ũrĩa mendekithia ma thirikari mahana. No niĩ njugaga mũndũ ũrĩa watũheire ũhoro na ũgĩtonya wega etagwo Mwai wa Kibaki, tondũ akwĩrire huyo ndugu yako huyo ambaye hamuelewani vizuri. Hapana tukana yeye yeah? Kwa sababu maoni yake pia ni muhimu. Yes, kama unataka aende line yako, persuade him. Wewe mvute mwende njia moja. Koguo ndungiuga atĩ mandotari atĩ ndĩroya kĩratũ gĩkĩ ndĩmũkinye kĩa hinya, tondũ rĩu wauga niĩ gwakwa atĩ Maina ndaga kũhũra kura ya finance bill, Gũtirĩ maendeleo. Atĩ ndũkũrehe barabara na ndũgĩka ũndũ gwakwa rĩ, wanjĩra andũ akwa marĩtecekaga na nĩ mathire ithandũkũ gũikĩria kura we. Koguo kura ĩyo ndũrĩ na wĩra nayo rĩu, tondũ niĩ as an individual representative wa mũingĩ nĩ tũrathiĩ astray. Ũguo ngwenda kuga atĩ democracy nĩ gũkua gũkua tũngĩthiĩ na gacĩra kau. Koguo what is very necessary nĩ president na timu yake mageta timu yao PG ta ũrĩa metanaga, makame persuade ũrĩa mangĩenda andũ arĩa me mwena wa thirikari macangĩre. Noguo nĩguo president ekĩte, na nĩ atuĩtĩte ikuru na akageria gũtwenderia kĩoneki gĩake na agatũ persuade tũthiĩ njĩra ĩyo. No niĩ kaĩ rĩrĩa twarĩ nake haha kwa haha rĩ, hatirĩ handũ twerirwo no mũhaka kiugo mandatory gĩtiarĩ ho. No rĩu ngathĩti majority nĩwe ku wa mũthenya, tondũ ona no ngiuge ndikũmĩhũra na thiĩ nyamũ ĩtagwo abstain na kura ĩhotanwo ĩhotanwo oya ona yakwa ĩtarĩ kĩ Ĩtarĩ ho. Ĩtarĩ ho. Koguo kũrĩ batarania nĩ aingĩ marĩthiĩ mwena ũrĩa wĩtagwo puro na arĩa marĩthiĩ against nĩ aigana. Koguo namba nĩ cioneka, na rĩu ndũngĩmũrĩmu mũndũ atĩ tondũ nĩ ahũrire kura, tondũ no ũrĩkora kũrĩ andũ mwena wa upinzani marĩhũra kura na thirikari na tũkinya hau. Maina nĩ persuasion. Ona harĩ mũndũ wĩtagwo chief whip, ndarĩ wĩra ũngĩ arutaga, nĩ kũgeria kũmobilize hau ona president ndakinyaga. Aca. Ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa wa kũruga nyũngũ hau, kũmĩruga gũtigĩrĩra agenda ya thirikari nĩ ĩka atĩa? Nĩyaingĩra. Nĩ ya sail through. And in short, ndigwĩciria atĩ kwĩna punishment kĩama kĩngĩoya gĩa kuga atĩ tondũ mũndũ nĩ aravotire against atĩ ena case to answer. It does not occur. Koguo reke njuge independence ĩyo ĩho, ona kĩratũ gĩ kĩnene na kĩratũ ndakwĩra kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩ no ti kuoya kĩboko. Aya, thank you, thank you. Bwana Kimani, ndĩrenda maybe tũrore mĩario ya haha ya senator wa kũrĩa Nandi, Samson Cherargei. Cherargei. Aroiga atĩrĩrĩ, atĩ ambunge othe a Kenya Kwanza arĩa makũvote against the finance bill 2023 should face the full force of party disciplinary mechanism. Ũguo rĩ nĩ kuga atĩa na njĩra nguhĩ? No ũmenye ũcio nĩ mũndũ individual, na ũcio ndarĩ na position ĩmwe ya kĩama. Koguo ndangĩtwĩra atĩ araria kwa niamba ya kĩama. Yes, no ma ũcio nĩ woni wake ũrĩa ndakwĩra, woni wa mũndũ wothe rĩ nĩ healthy. Nĩ mwĩtĩkĩrie? Yes. Haya, Kimani Mwangi, ũhoro wĩgiĩ nginya president gũkorwo akiuga nĩ tũramũrora mũno, tondũ angĩkorwo ti handũ arokĩra ndangĩraria ma. Wa mbere nĩ wega kwamba gũtarĩria katiba ya 2010 nĩ yaninire kĩndũ gĩtagwo opposition na ambunge arĩa makĩrĩ mwena wa thirikari Majority in the and parliament, majority and minority. Ĩkĩhe parliament ĩyothe wĩra wa oversight. Ĩgĩka kĩndũ gĩtagwo separation of power, ĩkiuga executive meikarie, judiciary meikarie, na nayo legislature ĩikarie. Koguo mbunge ũmũthĩ ndĩrĩ mwena wa opposition na ndĩrĩ mwena wa those for the government. Ĩkoragwo na majority na ĩkagĩa na minority, na nĩkĩo ĩna leader wa minority na leader wa majority. Tene kwarĩ na leader wa government business na opposition leader. Now ambunge othe nĩ mahetwo hinya nĩ katiba wa ku oversight thirikari na wa kũ represent andũ arĩa mamacagũrĩte. Nayo executive nĩ ĩhetwo wĩra wayo nĩ katiba, judiciary ĩkaheo wĩra wayo nĩ katiba, na gũkagĩa na clear separation of powers between the three arms of government. Now nĩ very unfortunate kũigua mũndũ ta president akĩra mbunge atĩ andũ arĩa mekũgũithia bili ĩno nĩ tũmarorete. Deputy President wa Republic of Kenya agathiĩ na mbere kuga andũ arĩa mekũgũithia bili ĩno tũtigwaka bara kwao kũrĩ o. Mũmbunge wĩ gatũ kĩama-inĩ kĩa UDA nake aga propose ona matwarwo disciplinary. Ĩyo ĩtagwo clear interference ya independence ya legislature. Now o ta ũrĩa mheshimiwa auga, you win by persuasion. Ũke ũtũiguithie kĩrĩa gĩgũtũma tũ support bill yao yaku, na ithuĩ tũkwĩre reservations iria twĩ nacio na bill ĩyo yaku. Tondũ ithuĩ ũngĩkorwo nĩ ũcagũrĩtwo nĩ mũingĩ we nĩwe ũthiaga kũrĩ andũ aku na nĩ megũkwĩra kĩrĩa marenda na kĩrĩa matekwenda. Gathoni wa Mũcomba nĩ erĩga gũtuonia clips akĩaria nginya na andũ ake a Gĩthũngũri na nginya akamoria inyuĩ mũkwenda ndathiĩ hũrĩre mbiri ũyũ ĩ kana ndige kũmĩhũrĩra, na makamwĩra clearly Matikwenda. Ndũkamĩhũrĩre nĩ ũndũ wa kĩna na kĩna na kĩna, right? Ũcokete wĩre mũndũ ta Gathoni wa Mũcomba ũrerirwo nĩ andũ ake clearly ndũgathiĩ gũ support mbiri ĩyo, no nginya ũ support mbiri rĩ, nĩ wagĩrĩirwo ũgĩtwĩre Gathoni wa Mũcomba acagũrirwo nĩ andũ ake angĩkorwo ndangĩmathikĩrĩria na athiĩ atware mũgambo wao mbunge-inĩ gwakinya nĩ gũikia kura kwa mbiri ĩyo. Koguo twambe twĩre president he is out of order, na tugire nĩ wega when the president is right tũmũ support, tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ tũrĩ ithuothe, na kwaga gũ support president waku kana kũmũwici agwe nĩ ta gũkorwo wĩ meri-inĩ na ũhoe meri ĩyo ĩ sink, tondũ rĩrĩa ĩrĩ sink ona nĩ ũrĩka atĩa? No nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Abraham Lincoln augire nĩ wega kũrũgamaga na mũndũ e kĩhoto-inĩ, no mũndũ ehera kĩhoto-inĩ ũkamwĩra nĩ eherete kĩhoto-inĩ. Koguo twĩre president mena deputy president, ona tũmendete, tũmere they are out of order, mareke mbunge ĩrute wĩra wao. Nĩ mararutire wĩra wao ta executive, mararehe finance bill, mareke ambunge kũringana na persuasion ĩrĩa mahetwo without undue interference ya intimidation ya ngati tũtikũrehe development, na andũ ambunge mamĩrore, mathikĩrĩrie mũingĩ na mauge ĩno nĩ njega kũrĩ mũingĩ kana ti nje Ti njega. Mbirũ ona iria ciothe cianarehwo mbunge, they are subject to amendment. Ta rĩu nĩ ngũthomaga ngathĩti ngona chief whip wa National Assembly akiuga nĩ maramĩrora ũrĩa mangĩhe nginya employers moratorium, nĩguo mũndũ ũngĩkorwo ndangĩhota kũrĩhĩra aruti ake othe a wĩra 3% thaa ici rĩ, rĩngĩ ona no akĩheo kahinda akĩanjie rĩngĩ after some time. Makauga digital content tax ĩno ĩrekĩrio ya 15%. Ũguo nĩ kuga ũmũthĩ ũngĩheo wĩra wa kũ advertise kĩndũ online na ũrĩhwo ciringi mirioni 1, 150,000 goes directly to the government, right? Makauga mbeca icio rĩ, president nĩ erĩga gũcemania na andũ acio na akiuga akĩra finance chair ona nĩ wega kũrora, na no wega maũndũ ta maya marorwo, mbunge ĩgĩe na kũiguithania na national na executive, nĩkĩ kĩagĩrĩirwo kũamendwo, nĩkĩ gĩkũrehwo ũrĩa kĩrehetwo, tondũ the National Assembly and the executive nĩo moĩ bũrũri ũyũ ũrĩa ũikaire in terms of debt, na kaba gwĩtĩkagia, tondũ ona ithuĩ no nĩ tũkĩrĩ na snippets. Bũrũri ũyũ ti mwega ona hanini. Tũra collect in the neighborhood of 2 trillions. Our debt nĩ ĩhitire 9.6 already. Omtata nĩ arathire igoti tondũ arauga ona nĩ makĩria already, arenda twĩrwo in actual sense nĩ cigana. Tũcoke o mwaka nĩ tũrarĩha around 1.2 trillions cia kũrĩha mathirĩ. Hĩndĩ ĩyo tũtirĩ tũrekĩra wage bill itũ, tũtirĩ tũratukania na recurrent expenditure, ona tũtirĩ tũrekĩra development expenditure. Koguo thirikari no nginya ĩrĩbatara gũtwĩra ĩhĩ cokai mũhuko mũtũhe mbia ingĩ nĩguo tũhote gwĩka tũmaũndũ tũrĩkũ. Na no wega tondũ tũkĩrĩikaria bũrũri ũyũ na thirikari ndĩrĩthiĩ gwetha mbia kũndũ kũngĩ tiga kũrĩ ithuĩ rĩ, but ona ĩgĩkaga ũguo rĩ, it is also good ndĩkahane ta ĩratũnyerekia atĩ ona gũtirĩ bata wa gũtinda mũkĩ-oppose bill ĩno tondũ no ĩrĩhetũka. Ciugo ta icio nĩ itige kwario nĩ atongoria arĩa twĩhokete, matuĩke tugaga let them be magnanimous, ona tũkĩmenyaga no nginya marogote mbia rĩ, reke makinye kahora na matige gũtũturia ngoro gũtwĩra ona mwende kana mũtiende no ĩrĩhetũka. Ciugo ta icio ti ciugo njega ona hanini, na interference ya executive into the National Assembly is a very bad thing for the economy. Tũrĩ hau mĩario ĩyo, mũhecimiwa Kimani araiga, chief whip ũcio ũroiga erĩga araugire thirikari ndĩrĩ yahotwo ũndũ, no koguo arakorwo akĩacua president no nginya bill ĩno ĩkorwo ĩgĩkĩhĩtũka, mheshimiwa. Na nĩkuo andũ amwe maroria ũhoro wĩgiĩ nginya ũhoro wĩgiĩ democracy, nĩ tondũ nĩ maraheanire mawoni maingĩ mũno makĩria. Na no mende kũmenya kana nĩ mũhũri mũtanyĩte kũhũra tondũ mũgũcokereria mbunge ũmũthĩ, kana ona finance bill ĩno mũratanya kũmĩrora na angle ĩhana atĩa? Ah, ũndũ wa mbere ingĩenda kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ gũtirĩ bill ona ĩmwe ĩrĩ yakorwo ĩ casted on a stone. Na reke njuge wendekithia wa andũ metagwo executive nĩ mateithĩrĩrio nĩ legislature nĩgetha magĩe na watho wa kũrogota mbia, na hihi watho ũngĩmetĩkĩria marogote kĩgĩna gĩa igũrũ. Na ngĩciria matanya marĩa matũmĩte wone finance bill rĩngĩ yonekete ta ĩna ũritũ mũnene mũno nĩ tondũ nĩ ĩgeretie mũno kũ expand nyamũ ĩtagwo tax base na ĩkahota gũkorwo Ĩgĩ share tax revenue kinya kũrĩ andũ arĩa matarakinyagĩrwo nĩ kũrĩha magoti. Na nĩho ũrona rĩu he mũndũ ta ũcio wa digital, mũndũ ũtarakinyagĩrwo nĩ kũrĩha igoti. No njuge atĩ ũngĩthiĩ ta ũhoro wa turnover, ũkore ũrĩa ĩtanyĩtwo kũrĩhwo na 3%, no ũrore atĩ ti andũ othe me level ĩmwe. Koguo nyamũ ta ĩyo ya turnover no ĩrorwo atĩ angĩkorwo nĩ kĩrathi kĩrĩa gĩkoretwo gũkorwo andũ mena turnover ya kuma mirioni 1 gũthiĩ na igũrũ, no matigwo makĩrĩha 3%, na mũndũ wĩ 500 ĩngĩcitagwo ũguo rĩ, no ĩkorwo at least ĩkĩtũma andũ mahote kwambata hamwe na matarĩ rate ya 15% ya withholding tax, 120 ũrũkĩtie he mirioni 1 ĩtago, na hihi kwĩna cost ingĩ na nyingĩ ũkũgerera, no kĩgĩna gĩtungu mũno. Koguo no kũrorwo, na nĩkĩo nyamũ ĩyo ĩikaragĩrwo thĩ na ĩgakorwo atĩ ĩna wendekithia wa amendments, na cigũka nyingĩ mũno amendments. Kũrĩ andũ marakiuga kũhĩtũka ũrĩa hana gũtigĩrĩrwo gũcenjio. Mũtĩ wa mbere, reke ũcio ndarĩ ũndũ atangiuga. Ũcio etagwo kĩranja wa mbunge. Na kĩranja wa mbunge rĩ, wĩra wake nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ahwipu andũ. Nĩkĩo etagwo whip, ship whip, nĩ ahwipu andũ na agenda ya thirikari eka atĩa. Na tũkiuga whip nginya nĩ ĩcenjanagia moko kũrĩa, koguo No gũkũringana na mũtũ kĩondo wa kĩa mbere, mũtũ wa mbere, Maina, nĩ wagĩrĩire kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, andũ acio nao no mende kwaragia magagĩkenia master ao, magakĩona kũrĩ ũndũ mareka. No gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩũka haha niĩ anjenjie kana anjiguithie atĩ ndiagĩrĩire gũthiĩ na kũrĩa ngũthiaga. Rĩu ngũina rwĩmbo rũu araina, akorwo nĩ persuasion, nĩ mũnene nĩ ekĩte persuasion harĩ niĩ. Ndirabatara kũ persuade on anybody else. Na itua rĩakwa nĩ njũĩ nĩ kĩna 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 gĩkĩ ndirĩ na thĩna nakĩo, no kĩrĩa ndĩna thĩna nakĩo nĩ ngarĩrĩria atĩ gĩkĩ rĩ nĩ kĩringwo itha Nĩ kĩringwo nĩ kĩringwo ithanwa, na korwo gĩtikũringwo ithanwa, gĩkĩ ndikũhũrĩra kura. Koguo we ndũngĩrĩhĩka ndũngĩrĩhĩka Na nginya ũcio wa gũtinda hau ũgĩta andũ tũrumu na hau rĩ, niĩ ndũkũnjĩta na ngwĩciria niĩ cuma yakwa, Maina, nĩ nditũ, tondũ ona Maina wa Kamanda nĩwe nĩ nditũ. Mũthenya ũmwe Maina wa Kamanda nĩ ageririe gũcũĩ nĩgetha ngateithie mũndũ wetagwo Ndiki wa Thĩka njehere kwa timu yetagwo ya Ngaca. Nokĩte na mirioni ciake ta 3. Ĩ, no ngĩmwĩra niĩ Matukũ macio ũkĩrega mirioni 3? Ngĩmwĩra wa mbere rĩ, ithuĩ twarere githĩ ndũrĩ mwana ta wa Norman Nyaga, tũthiĩ mũpacũndi ũcio. No rĩu niĩ ũhoro wa mbia rĩ, ũcio niĩ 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 ndĩ mũtongoria wa ita, ndingĩhota kwendia jeshi. Ona ũmũthĩ ndigwĩciria niĩ gwĩ kĩndũ kĩnene ũngĩhota kũnjĩka. Andũ nĩ matũraga maiga ona tondũ tũratũratwara kwa William Ruto, deputy, ũgakorwo atĩ mũcene mũingĩ ũrarĩ atĩ aya mathiaga kũgĩra 100,000 kana 2. Wa mbere nĩ gũkĩrĩ mathiaga, ndigũkanĩra everybody, no nĩ ndakwĩra niĩ ndirĩ cuma ĩyo ya gũtuĩka atĩ yetereire gũthiĩ kũbanga Raini. Raini. No mũthĩ naguo ndikũbanga. No mũnyaka nĩ atĩ Mwathani no ateithagia wĩra wa moko makwa, agakĩũrathima na njĩra ingĩ. Koguo ndigũthiĩ kũbanga raini ĩyo, no ũrĩa ũkĩbangaga ndikũgiria kaba Akabange. Akabange. Na nĩgetha ndĩkĩrĩrie hau, nguga ũndũ ũmwe: andũ arĩa mahana ta niĩ, cuma ya mũthemba ũcio, ti ũmwe na ti erĩ. Mbunge ĩyo nĩ ĩrĩ na andũ aingĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo independence. Tũrakiuga kwĩna victimization thĩinĩ Don't wa worry. nginya mwena wanyu mũndũ anĩrĩra. Maina, ti gũtirwo kĩmakio nĩ victimization kana kĩ. Ndĩrakwĩra we are already persuaded, na mũndũ nĩ oĩ kĩrĩa egũthiĩ kũrũgama nakĩo na kĩrĩa ekwenda kĩhũrwo mũcaca kĩagĩrĩre. Na niĩ ndĩna reservation. I have my own reservations, na mbunge arĩa mena reservation ciao o toguo mũmbunge wa Gĩthũngũri ena reservation ciake. Ũcio no akorwo aramĩrega ĩ yothe, no niĩ ndirarega finance bill ĩ ng'ima, aca. Niĩ I am just having what we call reservations to make sure that there are areas that we are going to make some to make amendments. Yeah, tumere ta rĩu ngĩnjĩra maguta, niĩ thiĩ ngabũtĩre 16%. 16% mũheci. Ĩyo nĩ ndakwĩra ndingĩthiĩ, na nĩ kũgeria kũpersuade aingĩ mũno arĩa mangĩhota kũigua ũrĩa ndĩroiga. Kũmenya atĩ ona ngorwo igoti finance bill ĩ kũndũ kũingĩ mũno yeheretie magoti, akorwo nĩ ta ũhoro ũcio wa kũrehe fertilizer iria tũrakĩhũthĩra kũrĩma cigakĩtuĩka zero rated, mbembe ta icio ikĩehererio magoti, mĩcere ta ĩyo ĩkehererio, na maũndũ marĩa mangĩ mangĩ mekuo marateithĩrĩria andũ na njĩra ingĩ ingĩ cia intervention. Twacokia igoti rĩa ĩtagwo rĩa maguta 16%, twacokia ũritũ o ũrĩa tũkwehagĩrĩra. Wambe ũmenye atĩ angorwo nĩ ngari cia mĩrigo nĩ irekĩrirwo igoti, ona cia passenger nĩ irekĩrirwo igoti. Rĩu wacoka waciongerera maguta rĩ, waiga no nginya gũthiĩ Thĩka rĩu tũrĩhe 200. Na twathaka tũrĩhe matatũ na tondũ tax yothe rĩ, gũtirĩ mũndũ ũinũkagia gwake, ame transfer gwĩ consumer. Koguo consumer no akua mũrigo wekĩrĩra industry igoti, industry no thogora ĩkuongerera wa production kĩrĩa ĩra produce, ĩyambambĩtirie thogora. Koguo waiga atĩ kĩndũ kĩu nĩ kĩagĩa goro, tũrigũcoka gwĩkora nduka-inĩ na thogora ũrĩa kathĩa No. ũragĩkoraga naguo. Koguo no nginya hakorwo hena kĩndũ gĩtagwo balance line ya gũtũma maũndũ ma na no maguta mangĩtũma kĩrĩa andũ marengarengeirwo gĩikare hau. No maguta wacoka wa maringa moke 16. Ah, twacoka harĩa. Rĩu hau nĩ nguga mbu andũ makiuga. No No wanjũria ũhoro wa housing ĩyo, nĩ ngũkwĩra ndĩramĩ support 100%. Nĩ amĩ support. 100%. Eh. Tondũ akorwo gwĩ kũndũ tũkoretwo tũna jeshi ĩkomete tarĩ ũndũ ĩreka ĩkuo over 70%, na njĩra ya gũcokia andũ mawĩra nĩ ĩrĩkũ? Njĩra ya gũcokia andũ mawĩra nĩ gũtigĩrĩra iganda iria tũraruta wĩra nacio nĩ ciona wĩra wa kwendia mabati na mĩcumarĩ na indo iria ingĩ, na andũ a jua kali nĩ mona mawĩra ma kwendia mĩrango na maũndũ marĩa mangĩ na cinĩka na andũ na wa mbere na wa anake itwa wĩra nĩ mona wĩra wa kũruta. Reke employer No, auge no reke- abutie andũ wĩra. reke No reke wega. Reke ndĩkie maina nĩ atĩ industry ĩyo nĩ ĩkũhota gũkorwo ĩkĩmop andũ aingĩ mũno, nĩ kwandĩka andũ aingĩ, kinya manufacturer, kinya ũ andũ nĩ matikomĩrora ona njĩra ya negative, nĩ mamĩrora ona positive way. Na mũrigo no mwega tondũ thirikari harĩa na mũthuri nĩ arakũra ti gũtheke mũno rĩ, thirikari ĩno ndĩrĩ handũ hangĩ rĩu kũmĩra ĩgacaria matiririoni mangĩ ũke aigĩrĩre mĩrigo andũ, na mũrigo ũcio no mekũrĩha. Koguo korwo no tũhote gwĩcekehia ithuĩ twĩ sacrifice nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Maina nĩ ona nĩ ndĩ mũcara, ndĩ mũndũ wa kũgũthwo wa kũringwo, ndĩ mũndũ ũrĩa ũrĩhagwo mũcara wa kuma 500 na igũrũ. Koguo ndĩmũigĩrĩre thate bae na nĩ ngũthiĩ na mbere kũrĩha. Na igoti rĩa igoti rĩrĩ rĩa manyũmba rĩ hau na no ngũthiĩ na mbere kũrĩrĩha. Na ndirĩ na thĩna narĩo tondũ wa mbere nĩ kĩ angĩkorwo indo ici ndarengwo nĩ ikũrutĩra Kenya wĩra mũgima na nĩ nguona prudent use ya mbeca ici na maciaro, ndingĩkorwo na thĩna. Thĩna ũrĩa mũnene nĩ tũkinye twarĩha mbia cia NHIF no service gũtirĩ, nĩ twarĩha mbeca cia NSSF, mũndũ nĩ arakinya gũtuĩka nĩ akũgĩra mbia ciake cia retirement akabangithio raini hau agathiũrũkagio agekithagio PE. No angorwo nĩ tũgũ streamline institution citũ, service delivery ĩkorwo nĩ 100%, andũ aitũ nĩ tũgũthonga. Tondũ gũtirĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrĩka, no nginya tũrĩge na sacrifice. Aya, thank you. Nĩ tũgũcokereria na ndeto ĩyo nda hau mheshimiwa rĩ, na nĩgetha tũroni kana tũramũrĩka mĩena yothe na mwena wa employer naguo mheshimiwa tũroni kana tũramũrĩka tondũ nake employer aroiga niĩ ndingĩhota gũthiĩ na mbere na kũrĩha andũ aya 3%, ndĩramarĩhĩire 3% ĩrĩa ĩngĩ, ngarama ya mũtũrĩre no ĩthiĩte na mbere, cost of production no ĩthiĩte na mbere na kuongerereka, then hau naho tũkũ balance na njĩra ĩhana atĩa? Na tũrathiĩ na mbere na gũcira igũrũ rĩgiĩ maũndũ megiĩ ũigoti na ũhoro wĩgiĩ wĩyathi wa honge ithatũ, ona nĩ inya tondũ na ithuĩ tũtikĩrĩ ho na kĩratũ gĩkĩ hihi nĩ gĩtũkomereria mũno nginya tũkiuge nĩ waingĩ o ũrĩa magakiuga. Tũgũcokereria na mbeca ngiri nĩ 300 kũhĩtũkĩra 570 31 31, ndĩkakiugo jaza ndũgathiĩ kũraihu, nĩ ndĩracoka. Ũrerorera Kameme TV. Wale watu leo wanapata misaada ni watu wa kijiji. Nimepata sikukuu yenye naenda kukula na familia yangu. Shukrani sana kwa kutukumbuka. Asante sana Lotto Foundation. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Tunakujia hivi karibuni mubashara kutoka studio zetu za Nairobi, na hii ni Dira ya Dunia iliyoboreshwa ili kufafanulia zaidi kuhusu dunia yako, itakayofikishwa kwako nami mtangazaji wako kinara Roncliffe Odit, na wewe ni sehemu ya safari yetu. Baki nasi. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Kati Wakati huo huo, oh, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi zenye na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Eh, kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa, mtazamaji, ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya, kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Ah, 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 ah. Moyo wake unanyonywa. Wai, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi is proud. Ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Eh, mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kamtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema ai, hey, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagĩra na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Thengiũ mũno makĩria nĩ twacokereria nĩ ikereka rĩa gũtiriha nĩ kayũ ka rũrĩrĩ. Twĩna mheshimiwa James Gakuya kuma kũrĩa Embakasi ya rũgongo, twĩna Kimani wa Mwangi haha kuma kũrĩa agĩikara Nairobi nĩ kwethaga indo ĩ no korwo nĩ kũrĩa Moro, no tũragĩthiĩ oro wega tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ciĩgiĩ ũrĩa bũrũri wĩikarĩte, na mũno makĩria ndukũ ici nĩ igũkorwo ciĩ cia bata mũno makĩria gũkinya tarĩki 15, nĩ tondũ nĩguo ũhoro wĩgiĩ budget ĩgakorwo ĩgĩthomwo kũrĩa. No gabere gaka ambĩrĩria mũthĩ nĩ tũratanya gũkorwo tũgĩkĩona ũrĩa ndeto ĩno ya finance bill ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũtĩtĩrithio mũno makĩria Thursday. No tũkĩrĩ oro hau, nĩ wega ngũririkanie nĩ ngũkwĩrĩire mbeca na he bata ndĩcineane kũrĩ mũhotani witũ wa kerĩ nĩ kũhĩtũkĩra 570 31 31 areka kiugo jaza. Mũhotani witũ no egwĩtwo Felista Gathoni, namba yake ĩrigĩtie na 346. Gathoni, Gathoni. Yes. Kwerwo atĩa? Kwega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ Nyandarua kũndũ gwĩtagwo Karau. Karau nĩ atĩa wĩkaga? No kũrĩma na kũrĩithia tũkũkũ. Oo. Ĩni. Nĩ mũciĩ? Eh? Nĩ mũciĩ kũu? Ĩĩ, nĩ mũciĩ. Ah, sawa. Rĩu kũu Karau ũmũthĩ nĩ wakũmatwarĩra 300,000 tondũ nĩwe mũhotani. Ngai tiga itherũ. Oh yes. O rĩu ndakorwo ndathaka. Ndakwĩra nawe ũmũthĩ mũnyaka watũngana naguo ũguo. Woi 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 woi, mũrorathimwo mũno. Amen, na ũtũgeithanĩrie kũu mwena wa Karau. Ĩĩ, thengiũ mũno. Ũngĩona waru na kũu tũrehere gũkũ ndũĩ ũrakinya. Ĩĩ biũ. Aya, nĩ wega mũno. Aya. O rĩu na mũnyaka Amahĩtũka. Amahĩtũka ũguo. Na na wakinya. Na kũrĩa Karau menye gũkĩrĩ gwa no rĩu kũu waru waru na macaki na mboga kũu nĩ nyingĩ mũno. Ũkĩrĩa gwĩka rĩ, no kuongerera andandũre angorwo gake tika nĩ kaĩ ka 5, akombore kangĩ ga 5. Arĩme makĩria. Arĩme makĩria. Oho. Thank you, nĩ wega mũno makĩria. Tũkĩinĩkĩrĩria ndereti, Kimani. Yes, sir. Mheshimiwa auga actually finance ĩno, levy ĩno nĩyo ĩna thĩna na andũ aingĩ mũno makĩria na kĩndũ gĩgwĩtwo maguta. Na hau mheshimiwa ha maguta, ngwĩciria andũ aingĩ no makunge mũkono nĩ tondũ nĩ marakorwo makĩũria tũgũthiĩ angĩkorwo thaa ici twĩ wanuĩte tũgũthiĩ nginya ha. No Kĩmani, ũhoro wĩgiĩ ici cia manyũmba, nao andĩkani mena thĩna mũno makĩria nĩ tondũ nĩ 3% 3% na ciũria nyingĩ ikoranio, twakĩrwo thutha wa mĩaka 7 no ũcokerio cikũigwo kũ. Na ndiũĩ ndeto ĩno nayo nĩ ĩmwe ya iria president mũno ekĩrĩire na njĩra nene mũno. Reke tuge atĩrĩrĩ, levy ĩno ũngĩmĩrora wega ũkuona nĩ kĩndũ kĩoetwo tũmĩtaga copy pasting ya kĩndũ gĩekirwo Singapore kuma 1960. Na no wega kuga Singapore na Kenya ciaheirwo wĩyathi one year, ĩmwe ĩkĩoya wĩyathi mweri wa 6, ĩrĩa ĩngĩ ĩkĩoya mweri wa 9 1963. Na GDP yayo yarĩ mirioni 900 ma dora cierĩ. President Kenyatta senior agĩkua 1978. Kenya yarĩ na birioni 5 na cia dora, Singapore yarĩ na birioni 8, ciatwaranĩte wega mũno. Ũmũthĩ Singapore ĩna birioni 400, twĩna birioni 110. Right, history yugaga atĩ Singapore 1960 andũ arĩa maikaraga nyũmba cia thirikari marĩ 9%, 91% maikaraga slum na squatters. Na mũtongoria wayo ũrĩa warĩ prime minister etagwo Lee Kuan agĩkirwo ũguo mena arĩa marĩ nao makĩra na andũ aya nĩ tũkũmakĩra nyũmba, na magĩthondeka kĩndũ gĩtagwo HDB, Housing and Development Board, na ĩkĩanjia gũthondekera andũ nyũmba. Mĩaka 5 nĩ makĩte nyũmba ngiri 54. Na no wega kuga atĩ 1960 Singapore yarĩ na andũ 1.9 million. Singapore nĩ bũrũri wa about 635 kilometers square, nĩ ta Nairobi ũguo igana. It was a swamp. Ũmũthĩ tũraria, Singapore nĩ ĩhotete gũkorwo na 90% of its people maikaraga nyũmba cia thirikari. Rĩu ĩna success history ĩkoretwo ĩkĩgeria gũtuĩka emulated the entire world. Rĩu Kenya ũrĩa ĩreka rĩ, nĩ ta gũkinyĩra a twin brother. No wekirwo mĩta nyingĩ mũno. Wanjĩrĩirie manjĩrie Wona hamwe. Mbairũ nyingĩ mũno hau kũmũrinji nĩ ũhoro. Wanyita, manjirie hamwe, maciarwo rita rĩmwe, matwarana mĩaka 15 marĩ o hamwe, macoka mamũkanwo mahana thĩ na igũrũ. No Ũmwe no rĩ nĩ egũkwĩra nĩ ũhoro wĩgiĩ policies na leadership. Exactly. Ũmwe arĩ mwana mũgĩ, ũrĩa ũngĩ arĩ mwana kĩrimũ. Tondũ mwana ũyũ mũgĩ kana atongoria aya a Singapore, kĩrĩa mekire o nĩ mamenyire manetwo kanya ga ũtongoria nĩ ũndũ wa andũ, na makĩ dedicate policy ciao ciothe kũruta andũ ao thĩna-inĩ na kũmatua bũrũri. Ũmũthĩ GDP per capita ya Singapore is the best among the best in the entire world. Nĩ bũrũri ũkũrĩte ũgatuĩka kĩrorerwo. Rĩu Kenya nĩ hĩndĩ ĩreka catch up, ĩkera no na ithuĩ no tũgĩe na Nĩtwateire na ikinya. Housing development fund. Na no wega kuga atĩ ona Singapore nĩ yarĩ na kĩndũ gĩetagwo CPF, gĩtagwo Central Provident Fund, ĩrĩa andũ meragwo masave mandatory. O toguo president aratwĩra nĩ mandatory, no nginya tũ save nĩguo waritaya ũkagĩa na tũbeca twakĩ. Rĩu ũrĩa Singapore yekaga, yoyaga gĩcunjĩ kĩa mbeca icio savĩte ĩgacicokia kũ nĩguo ũgĩe kanyũmba, na arĩa maremetwo ĩkamahe kĩndũ gĩtagwo rent to own, na ĩgacoka ĩkamahe nginya subsidy makagũra nyũmba icio na hathara. Na thirikari ya Kenya nĩguo ĩrageria kũ replicate yone kana onao nĩ gũgĩka ũguo. O toguo mheshimiwa augire, levy ya nyũmba nĩ kĩndũ twagĩrĩirwo gũ support, na thĩna ũrĩa twĩnaguo na levy wa nyũmba nĩ thogora wa mũtũrĩre, tondũ ningĩ mũndũ angĩkorwo nĩ atindĩkirwo mũno rĩ, wamwĩra ningĩ acoke oho arute rĩ, nĩ ekuona harĩ haritũ. Number two, thĩna ũrĩa wĩho Kenya nĩ kĩndũ gĩtagwo trust issue. In fact, let me tell you, thĩna ũrĩa mũnene wa levy na maũndũ maya mangĩ, it's trust issue. Tũkeyũria atĩrĩrĩ, thirikari ĩno yatwĩrĩte gas nĩ ĩkũgwa kuma 28 nginya 500 rĩ, ĩracoka ĩratwĩra rĩu ningĩ nĩ mũtũngi ũkũgwa, ti gas rĩ, kwaya gũtuĩka thutha wa mĩaka 7 kamũtwangi keho. Tigana kega kage karutĩtwo harĩa igũrũ na gakarutwo thĩ gakanyitithanio, karĩko karerwo tũrenderio 300. Ĩno Kenya, there's no dull day in Kenya. Rĩu rĩ, kĩndũ kĩrĩa andũ thĩna ũrĩa andũ menaguo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, kwaya gũtuĩka thutha wa mĩaka 7 ũkaga nyũmba na wage mbia na wathiĩ kũria ũkore rĩngĩ tondũ thirikari ĩkoragwo ĩho gĩpindi kĩa mĩaka 5, gũtirĩ guarantee mĩaka 7 nĩ ĩgakorwo ĩkĩ Nĩ ĩgakorwo ĩrĩa ũgakora rĩngĩ angĩkorwo nĩ gũkorwo ĩho ĩkwĩre ithuĩ icio ndeto tutio Tũtiũĩ, tũrathuthuria. Nao koguo kĩndũ kĩrĩa ona president agĩrĩirwo gwĩka mũno, it's a brilliant idea, ona ndĩagĩrĩirwo kuongerera, mheshimiwa nĩ atũtarĩria the importance of the levy, nĩ kũrehe kĩndũ gĩtagwo circulation of money in the economy na nĩguo bũrũri ũkũre. Nao kĩrĩa president agĩrĩirwo ku address andũ a Kenya nĩ the trust issue ĩrĩa andũ menayo, kũhe andũ guarantee atĩ mbeca cianyu mũndũ ũtakona thutha wa mĩaka 7 nĩ ũgacikora na interest rate nĩ ũkaheo nayo, na cia employer thutha wa mĩaka 7 nĩ ũgeka atĩa. Employer na thirikari ona hatirĩ mbara, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩretio na mũcinga. Nĩ employer uge thaa icio na ingĩendaga ndingĩhota kũmwe 3% akĩrwo nĩ thirikari gũtirĩ mbara, reke twambe tu we amba ũtũhe cia employee, ici ciaku no tũkũhe moratorium rĩngĩ, ona okorwo nĩ ihinda rĩigana ona okorwo adjust expenses ciaku, ũcoke nawe wĩke wanjie gwĩka atĩa. Wambie kũrĩha. Ningĩ ti kuga atĩ 3% is cast on stone, ona no tũkiuge ĩhĩ bũrũri tondũ nĩ kũmũ rĩ, ona no tũkĩmĩikie 2% arabu rĩu tũgĩtindĩkange ũguo mheshimiwa augire rĩu ningĩ athiĩ ĩke atĩa. Koguo maũndũ maya nĩ kwario maragio, but what is important nĩ kwĩra andũ the levy, where we are as a country, is very important. Aya, na tũrĩ hau ũhoro wĩgiĩ trust issues, mũheshimiwa, ona mũkĩhĩtũkagia levy ĩno kũrĩa thĩinĩ wa bunge, tondũ rĩu we nĩ wakĩmĩhĩtũkia already, ngwĩciria ĩyo nĩ ũndũ ũmwe wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtuĩka addressed, ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ, na nĩgetha andũ mamenye mbeca ciao ti kũra irora, nĩ tondũ hĩndĩ ya president akũrũgama na rĩngĩ akauga no nginya ĩno tũrenda tũthiĩ gacĩra gaka na mũndũ wothe ũtegwĩka ona nĩ tũramũrora mũno, then no wega kũgĩe na ciũria iracokio igũrũ rĩgiĩ andũ arĩa maroria ciũria rĩ, nĩ maracokerio kũringana na ũrĩa maroria. Levy ĩno rĩ, tondũ ati igoti rĩ, ikũhana ta rĩu thaa ici kandi NHIF, o ta ũrĩa ũkũgwetete hau, thaa ici ona nĩ yagĩte bata, mheshimiwa, na mbeca no irarengwo. Tũtirĩ tũrona gũgĩ streamline wega, tondũ andũ no mende kũmenya atĩrĩrĩ, mheshimiwa, twamũrĩ kuo mũrete mwaka mũgima, nĩkĩ kĩratũma kandi ĩno handũ ha kwagĩra nĩ gũthũka ĩrathũka makĩria? Then ici twaruta 3% rĩ, nĩ njũra nago. Thank you very much. Kĩũria gĩaku nĩ kĩega mũno, tondũ haha nĩ gũkundania ndeto na nĩgetha Wanjikũ o harĩa arĩ agĩe na kũnyita na nĩgetha amenye kana nĩ tũgũtwarana na njĩra ĩmwe harĩ gacĩra kau. No njuge atĩ wa mbere, ũguo njugire nĩguo njugire atĩ services tũrĩhaga magoti nĩgetha tũheo services, na niĩ nĩ ngoretwo ngĩrora Kenya nĩ thuĩte mũno Kenya nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩiyũkĩtie kĩndũ gĩtagwo cancer ya corruption. Ũgakora ta rĩu nĩ gũkorwo nyamũ ciĩtagwo lap fund cia kanjũ, iria andũ a kanjũ meigagĩra cia retirement, na wakinya ihinda rĩu ũkoraga atĩ mũtumia okaga hau ga kanjũ agatiha agatiha mweri na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ, mwaka ũgathira ndarĩ ona mbeca ciake. Gĩtuma ta kĩu nĩ gĩtuma kĩũru mũno, tondũ ũmenye ũritaga wĩra waku ona hinya wa mwĩrĩ ũkoretwo wĩ thĩ, tondũ ũraritaya at 60 na ũguo ũraritaya at that age, ũguo ũrenda gũsupportwo umagare nĩgetha package kau gaku ũgeke kaũndũ kangĩ nako, wacoka watũria mũndũ ũcio barabara. Niĩ nguga atĩ William kĩbarua kĩrĩa enakĩo na nĩkĩo agire ku address nĩ confidence na trust, nigetha institution ici iradiru na mũingĩ. NSSF ĩkorwo atĩ nĩ very effective, atĩ wathiĩ wabatara nĩ indo ciaku cia retirement package, wĩna andũ mena ũmũndũ thĩinĩ wa obici icio, atĩ we ndũrĩ mũndũ wa gũtinda atĩ ng'ano cia marimũ. Wathiĩ wauga atĩ ĩno nĩyo man number yakwa, yahũrwo computer ĩkaruta rĩtwa, ũkerwo thiĩ weterere mbeca ciaku bengi mũthenya mũna. Wathiĩ ũgakora mbeca ciaku kũ. Bengi. No rĩu ũhoro wa mũtindo ũkĩhũrithio mark time, Nginya mark time atĩ ũhakanage. Na it is too bad. Ũgakora na nyamũ ta ĩyo ĩretwo bima ya NHIF ĩkoroga ithiaga kũu ikoraga, ona nĩ ndĩ member, no nĩ kĩrĩro nĩ gĩkoragwo kuo kĩingĩ. Reke hakorwo na clear cut atĩ nĩ ũgĩte civic education, andũ aku arĩa metagwo members nĩ moĩ service ĩno neno neno neno, kandi yakwa nĩyo yagĩrĩ kũheo, na nĩgetha rĩrĩa wakorwo wĩna thĩna ũcio ũkamenya gĩkĩ percentage ĩno nĩyo ĩrĩhagwo nĩ bima ĩno, na kana ĩno gĩkĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩhagwo wĩ wothe, nĩgetha ũkoragwo atĩ we ona ũgĩthiĩ ndũrathiĩ kũbahatisha. Nao kĩrĩa magire kũrĩha, gũtirĩ mũthenya wa gũkwĩra atĩ gũtirĩ mathaa mothe nĩ up to date. Na ndĩrenda gũkwĩra NSSF na bima ta ĩyo nĩ ciagĩrĩire gũkorwo ciĩna lot of surplus, tondũ andũ matiroraga mũthenya ũmwe na andũ matithiaga retire mũthenya ũmwe. Na nĩho mũthuri ũyũ akwĩra nyamũ ĩgwĩtwo Singapore mahũthagĩra mbeca icio handũ ha cikare idle, thirikari ĩkoya ĩgacokia thĩinĩ wa development, ĩgaka na kĩrĩa yaka ĩkambĩrĩria kũrehe mbia. Koguo mahinda marĩa mbeca irabatara thirikari nĩ ĩcokirie. No trust rĩ ĩha? Koguo thirikari itũ nĩ yagĩrĩire kũ build trust nĩgetha andũ othe mamĩtĩkie na nĩgetha njĩra ĩrĩa tũrathiĩ atĩ ũkĩruta indo ciaku wĩna confidence, ti njĩra ya ngungo wagerio indo ciaku nĩ nangĩre na nĩ ũgũciona. Na kĩrĩa nguga nĩ atĩ angĩkorwo gwĩ kũndũ gũtarakinyia ikĩro na gĩthomo gĩtarakĩhingũka andũ, nĩkĩo bunge ĩna oversight committees. Angorwo nĩ kũndũ kũ housing, ĩna ministry ya lands. Tondũ housing kũu nĩ kwĩrĩ ministry ĩyo ya land nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta wĩra mũnene mũno gũtigĩrĩra ngorwo nĩ fund ta ĩno nĩ yatigĩrĩra atĩ nĩ yekĩra nĩ kwagĩa na regulations ciakorwo atĩ nĩ ciagitĩra mũndũ wa kawaida na mbia ciake, tondũ mbeca icio igũthiĩ housing fund. Housing fund ĩyo rĩ, andũ arĩa makũ appointwo mahana atĩa board-inĩ ĩyo? Nĩ twagĩrĩire kuona andũ metagwo andũ metagwo KEPSA. Nĩ twagĩrĩire kuona honge nyingĩ mũno irĩ cirĩ cihetwo mweke ciĩ thĩinĩ wa board ĩyo, nĩgetha gũgakorwo board ĩyo ndĩrĩ na andũ mara suspectwo, na nĩgetha ĩ build trust na ĩ build confidence. Aguo andũ ona andũ arĩa megwĩkĩrwo thĩinĩ wa board ĩyo, they are very important, nĩgetha gĩcicio kĩu kĩa trust kĩoneke, na gĩtingĩoneka ngorwo ndũgwĩkĩra andũ mekũhota kũheka kĩ mena riri na mekũheka gĩtĩo. Koguo ũhoro ũcio nĩ wa bata, Maina, na njuge thirikari yakinyia ikĩro icio, nĩ ona mũingĩ nĩ ũkũgĩa na kĩ na confidence. Ona tũrĩ mana ya matetĩtie nĩ tũinĩkĩrĩrie tondũ nĩ ndagĩka ĩmwe tu mũgane cekeri thate tha. Rĩu thank you mũno, Bwana Maina, nĩ ũndũ wa kanya kau ũgĩtũheire. Njuge o rĩngĩ, thirikari ya Kenya nĩ yagĩrĩirwo kũmenya ĩna a very supportive citizenry, na nĩ tũĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe, na nĩ twagĩrĩirwo ningĩ kũmera mũndũ wothe ũgeragia kũ overtax andũ ake etereire atĩ ũguo nĩguo egũkũra, akoragwo ahana mũndũ wĩingĩrĩte bucket-inĩ na akageria kwĩyoya na mĩcurio ya bucket. Egũtũra hau, ndarĩ kũndũ angĩka atĩa, tondũ ũngĩtunya andũ mbeca mũno, ũmaimaga mbeca cia kũhũthĩra na maũndũ ma development. Koguo mbiru ĩno ĩrorwo, tuge twĩ ta bũrũri nĩ tũkinyĩte handũ no nginya twĩnyua ndawa ĩno ndũrũ, no na tũkĩnyuaga ndawa ĩno ndũrũ, tũtikanyue tũrĩ ithuika, ona president na deputy president, executive, legislature, ithuothe twĩtĩkĩre twĩ bũrũri ũmwe, tũnyue ndawa ĩno tũrĩ kĩ. Twĩ hamwe, matigakĩongerere mĩcara. Gũtigatuĩke ithuĩ nĩ ithuĩ tũranyua ndawa ndũrũ, o maranyua gacoda mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Aha, ĩĩ, Na tũmĩcara marora. Na gakwini keki mũndũ aigĩrĩire kũgũrũ gũkũ kũrĩa kũngĩ igũrũ, tondũ gũtingĩkĩhana ũguo. Koguo maikare thĩ, mbiru ĩno ĩkĩrorwo, ĩiguithanĩrio, na president atige kũmakia mbunge, areke ambunge marute wĩra wao, tondũ onao no citizen ya bũrũri ũyũ na nĩ andũ patriotic. Thank you. Matũthikĩrĩrie na mathikĩrĩrie mũnene, tondũ ithuerĩ tũrĩ a bũrũri ũyũ, madecide hau gatagatĩ nĩ atĩa kwagĩrĩire. Oho. Thank you. Nĩ president kana nĩ Wanjikũ? Ciugo njega ciario nĩ mũtabania, na wega nĩ atĩ bũrũri ũyũ, Wanjikũ nĩ aheire kĩndũ gĩtagwo power, akĩnengereria mũndũ wĩtagwo Maina kana Kamau. Koguo executive nĩ yahe nĩ yanengereirio power nĩ mũndũ wĩtagwo Wanjikũ, na tondũ katiba yendekithĩtie atĩ mahinya make no ama delegate kana amarutithie wĩra direct, na koguo nĩkĩo kwĩna thirikari, na thirikari ĩho tondũ nĩ Wanjikũ ĩrũgamĩrĩire. Thirikari ĩno ti ya kwĩ tiyo, ndĩrĩ na biacara haha. Wĩra wao nĩ custodian ya indo cia mũingĩ na gũcirangĩra na gũcirutithia wĩra, mũingĩ wone baita na bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere. Na niĩ ndĩkĩrĩ na kuga ũndũ ũmwe, tondũ wĩna ihenya nene na tũhinge, njuge atĩ gũtirĩ ũndũ njogu. Nĩ twagũire marima tondũ twĩna mĩaka ta 24 twatereire thĩ, yagĩrĩire gũtũgĩa tũkinyĩtie level ya Singapore. Haha gatagatĩ harĩa Kibaki aratũtigĩire no gacunjĩ keho kanene nene, na nĩ tũkũ bridge. Na njuge atĩ tũkue mũrigo tondũ nĩ witũ. Ũtũhinye gwa kahinda, no tũringe rũĩ mũrĩmo ũrĩa, na Maina twĩ hamwe nĩ tũkũringa kwaga ũhinga. Na ithuĩ kĩrĩa kĩrĩa tũnabatara nacio nĩ indo ici irutithio wĩra na andũ mone ũrĩa ireka, na kũgĩa na spokesman ataragĩrie andũ mbaranginyo kĩrĩa kĩrekwo mũthĩ na rũciũ kĩrĩa kĩrekwo na kũrĩa mbeca irathiĩ. Ũcio nĩguo ũndũ wa bata. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria, ngatho cia mwanya tondũ wa mahinda macio. No tũgũthiĩ na mbere na gũgĩcira nĩ tondũ ndeto ĩno ĩkĩrĩ o kũraihu mũno makĩria. Tũkĩmarithĩria ũhotani mwathiĩ kũrĩa bunge, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩona mũgũthiĩ na mbere gũtũcirĩrĩra, na nĩgetha tũkĩmenye kana nĩ twateire kana nĩ twahĩtũkire. Thank you mũno makĩria. Thiĩ na wega na tigwo na wega itikagiria tũgakĩonana. Nonsense mwaro wa ng'ethe akĩoerera mwaro no kakũhe 633 kũhetũkĩra 570 31 31, andĩka kiugo jazz, aikĩra 99. Icio twarunga tũgũkinyia hau ũmũthĩ, rũciũ no mũthenya kwa hinya wa nyene. Ngai njega.